Inoro Miaraho. Mũndũrũme kũraga kahĩĩ gake na thutha ũcio nake aruta muoyo kũrĩa mwena wa Kĩvumbini na Ikuru kĩeha mathiko-inĩ ma kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 20 karĩa koragirwo hĩndĩ ya mũthĩ wa Sabasaba Kĩrĩnyaga na mũtumia gũikio ngono kũrĩa Kasuku Nyandarua agĩthĩgĩrĩria kwenda kũraga mũriũ. Na ametoka na mtoto amempeleka shule, na alipomtoa shule jioni, mtoto akiwa tu bado tuna uniform hivyo, alimfunga mkono nyuma akampatia dawa, kisha yeye akajihang. Marika mama ni majienzi maandamano haria makinyite tafadhali matirateithia siraha ire tutigarite nayo thaici ni mundu wekura aiwe ithanduku etere githurano gya 2027 kwena itonga cokaga cikoya mawira tamaya ithue kuria ground tugatiga tutari kindu tondu ohoti witu no mwishimio ni hatu acio atiriri ni tukuheo wira ngimura pararia moko ndangiambararia no wegutire kindu hete Ngai apararia moko maku na iguru thiini wa ritwa ria Jesu tugutia Ngai ni tukwambararia Thaa mũgwanja cia mĩaraho amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Turambĩrĩria na ndeto cia kĩeha kũrĩa gũkirĩte itu rĩa kĩeha itũra-inĩ rĩa Manyani Kĩvumbini icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru thutha wa mũndũrũme ũmwe kũraga kamwana gake na gũcoka onake kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita. Dennis Ithenge erĩkanĩte rĩa mũthia aronekanire hwaĩ-inĩ wa ira akiuma kũgĩra kamwana kau ga PP1 thukuru aikari magĩkũwa arakaheire thumu makinya mũciĩ. Ũhoro makĩria augĩte mũndũrũme ũcio nĩaratigire yandĩka ndũmĩrĩri nini akiuga aratacũkire mwerekera ũcio agĩkwa mũtumia wake nĩakoretwo na ndũgũ ya kĩwendo nja wa kĩhiko. Borithi nimambĩkĩte ũthuthuria wa ndeto ĩyo ya kĩeha. Lakini ilikuwa tu ni family issue, alafu mjamaa wakamkosana na bibi akarudi kwao hapo Machanga, pole Machanga. Kulingana information na timu mzee alienda akachukua mtoto shule, sasa ndio amekuja akafanya hiyo unyama. Ni tu ndio first born wao pia PP1 hiyo. Me just a family friend tu. Hapa kumekuwa na hizi several cases but hii imetushock. Juu jamaa jana ametoka na mtoto amempeleka shule, na alipomtoa shule jioni, mtoto akiwa tu bado tuna uniform hivyo, alimfunga mkono nyuma akampatia dawa, kisha yeye akajihang. Inanuka kama dawa ya mende hivi. Alafu kisha yeye mwenyewe akajihang, akawacha hapo note ya kwamba ilikuwa ni anashuku mke wake nini anahusika katika mapenzi ya nje. So akasema ya kwamba nimekuachia dunia, endelea na wanaume wako. Yeye na akajinyonga. Juu hata mtoto bado ako na uniform ya shule nyatoka nao jana jioni shule. This guy anafanya kazi town. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Robert Wamaina. Igongona rĩa mathiko ma Jacqueline Nyawĩra kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 20 nĩ hĩndĩ rĩrathiĩ na mbere itũra-inĩ rĩa Kĩaga kũrĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. Jacqueline oragirwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi hĩndĩ ya mũrũrũngano wa mũthĩ wa Sabasaba gĩthora-inĩ 44 gũkũ Nairobi, na kairĩtu kau karahingia mbeũ njĩthĩ ana arĩa mathikĩtwo kũrĩa Kĩrĩnyaga thutha wa kũragwo hĩndĩ ya mũthĩ ũcio wa Sabasaba. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩ arathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra na ripoti ĩno. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Joy, cousin ya Jacqueline. Mimi tusema ya cousins. You're more than a family. You are our first friend. Our fellow adventure. Your laughter, bedrooms, and hearts alike. Nĩ igongona rĩa kĩeha marĩa rĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa itũra rĩa Mũkiri thĩinĩ wa sub-location ĩno ya Kĩaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, rĩa Jacqueline Nyawĩra wa mĩaka 20 ũrĩa akorirwo akĩhũrwo rithathi mwena wa gĩthũra gĩa 44 hĩndĩ ya Sabasaba. We carry forward. We thank you for enriching our lives. Though you are gone, your light continues to guide us. We love you always. Nĩ gĩko gĩthiĩte na mbere na gũkũmithio thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Is normal. She's normal because of the big executive that we have. Our answer to our parents is this:
come 2027 tutatoka kwa maandamano. They are going to promise you. We have two choices: to sit down and watch our country sink and drown, or rise up and be the voice that will be heard to choose our nation. Netokuma street. Ndi amini ekaga maundu maria ekaga ni amenyagira rucio rwa bururi uriku ucio tono ndetikagira kubugutia ciana iria nini ni amenyaga ati mwana ule munini niwe bururi wa rucio no muthamaki ule twinake muthenya wa umuthi rucio rwa bururi ndena batana ruo na kuona mbeu njithi kuma mwena wa Nairobi itina bota gukorwo igikinya thiini wa mocarĩ ya Kivugi mwena wa Kutus ni yakorwo ikiuria ikorwo ikionio mwiri wa Jacqueline undu ule wakorwo kivanikana ndagika igere. Niseme kwamba mimi kama mwalimu wa this generation, we are also feeling touched by this kind of a disaster that has struck us. Kwa hivyo tunaomba Mungu kwamba haki itatendeka, na inasemekana kwamba justice and godliness walk hand in hand. Nayo injustice na ungodliness huwa zinaandamana pamoja. Kwa hivyo tunaamini kwamba Mungu atafanya jambo katika maisha yetu, katika nchi yetu, katika familia hii. Mungu atawapa nguvu. Bwana asifiwe. Praise God. We have a great God. Tuko na Mungu mkubwa, na kwa hivyo hatutaogopa. Kuma thiini wa itura ria Mukithi gicigo-ini kia mbunge gia Kirinyaga ya gatagati kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Mureithi. Nĩ ngatho Johnson Mureithi kuria Nyandarua na kwa mutumia umwe nĩ ikĩtio ngono mwena wa Kasuku kuria Njororoko thutha wa gutharĩkĩra na gũtihangia kamwana gake akĩhũthĩra kahiũ. Aikari nĩ mahonoketie kamwana kau na gũgatwara thibitarĩ makĩenda borithi gũthitangĩra mutumia ũcio mahĩtia ma gũthĩgĩrĩria kũraga. Patrice Mbili nĩ aratarĩria. Nikurare na gicanja maitũra-inĩ ria Kasuku gĩcigo-inĩ kia ũmbunge kia Njororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wa mutumia ũmwe mũkũrinũ gũbanĩrio nĩ mũingĩ akĩhũra kĩmwana kĩmwe na njĩra ya gũgĩthecanga na kahiũ na anyitĩte mahiga kũrĩa arakĩguraririe ũru ũthiũ na ngingo ũkĩaga kũmenyekana nĩ kĩ. Aya nĩ aikari a itũra rĩrĩ rĩa Kasuku magĩtarĩria aihũirwo nĩ ruo thutha wao gũkorwo makĩhithũkĩra mutumia ũyũ na kũmũtunya kahiũ na kũhonokia kĩmwana gĩkĩ ekũhũraga ongoreirie gũkĩũraga. Na marĩtwo nĩ Jesu tũrĩa atimia gathuku na athuri tũrĩa arakaru nĩ mutumia mũkũrinũ ũmwe akũrũ nĩ macambithia arĩa akĩenda kũraga kana na nĩ agathecangĩte ũru mũno na twĩ police station ya Gathuku na rĩu nĩ tũrenda kũmenya mutumia ũcio tondũ timũĩ aumĩte kũna tũikaria Gathuku biacara tũigĩte na biacara ĩrĩa tũigĩte nĩ ya ibanda ithuĩ tũrutaga thoko he mutumia mwenzetu ũrarĩ ho mutumia ũcio nĩ arokire kũhũra mwana na mwana ũcio nĩ ahuraririe mũno mwana ũcio amũguraririe mũtwe hata hau tũinĩ tũhiũ mũgwanja mutumia ũcio twena ruo mũno na nĩ tũrehoya ta andũ a Gathuku. Mutumia ũyũ nĩ mũhingĩre thĩinĩ wa ceceni nini ya borithi ya Gathuku gũkũ kĩmwana gĩkĩ gĩgĩtwarwo thĩinĩ wa thibitarĩ nini ya Gathuku kũrigitwo gũkũ borithi cikĩambĩka ũthuthuria mbaranginyo igũrũ wa gĩko gĩkĩ kĩmagina kĩa ũnyamũkĩra gĩkĩirwo mwana ũyũ. Ngĩribota Inooro FM kuma itũra-inĩ rĩa Kasuku kaunti-inĩ ya Nyandarua na ihinda-inĩ rĩrĩ tũrathiĩ na mbere gũkũngũĩra mĩaka 22 ya ũmemerekia wa ceceni ĩno itũ ya Inooro. Ũcio nĩ Patrice Mbili. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Atongoria atumia kĩama-inĩ kĩa DCP nĩ makũmithĩtie ciĩko cia kũnyanarithia atumia iria ciratũngio. Atongoria atumia gũkũ bũrũri-inĩ atumia acio makũmithĩtie mĩario ya mũmbunge wa Gĩkũyũ Kĩmani wa Icũng'wa ya kũnyanarithia Pastor Dorcas Wanjikũ wa Rĩgathĩ ũrĩa nĩ mũtumia wa Rĩgathĩ wa Gachagua. Moigĩte nĩ kĩeha kuona honge cia ũgitĩri igĩkĩrĩra mĩario ta ĩyo oro rĩrĩ ikoretwo ikĩhaithia atongoria a mwahũ wa mũng'ethanĩro mekwaragia na andĩki a mohoro marĩ wabici-inĩ cia kĩama kĩu gũkũ Nairobi. We demand an immediate retraction and apology from Honorable Icũng'wa. Leadership demands restraint, maturity and respect, especially towards those making a difference where others remain.
nä riboti mwandĩki witũ Jathani Kamau arathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra nayo. Tũingĩre kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z nĩ morĩtio meyandĩkithie tarĩki ya kura nĩguo magacagũra atongoria arĩa mekũrehe mogarũrũku gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ atongoria na mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo ya Uasin Gishu makiuga mĩrũrũngano ndĩrĩ ũguni ĩkũrehe o tiga ikuũ na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ. Moigĩte njĩra njega ya gũthengia atongoria arĩa maratungata thirikari-inĩ ĩno ya gatano nĩ kũhĩtũkĩra irebe mwaka-inĩ wa 2027 maranĩirie na mwandĩki witũ Salome Murugi. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩkĩtie gũikio nĩ atongoria amwe a kaunti ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ĩtwarĩire ikuũ cia mbeũ njĩthĩ aingĩ na atĩ ũgũkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo mbeũ njĩthĩ acio nĩ magũcaria mawĩra ma kũruta na meterere hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene nĩguo makarehe mogarũrũku marĩa marenda kũhĩtũkĩra njĩra ya kura. Na andũ tũingĩmahoya marika maya manini ma Gen Z maandamano harĩa makinyĩte tafadhali matirateithia. Siraha ĩrĩa tũtigarĩte nayo thaa ici nĩ mũndũ wekura aige ithandũkũ etere gĩthurano gĩa 2027. Rĩu ũhoro wa kũũragana ciana tũronire maandamano ma Sabasaba na ma 25 thaa ici ciana 40 nĩ ikuĩte. Kĩrĩa ingĩhoya ciana icio citũ nĩ citũ gũciara tafadhali siraha ĩrĩa yatigara ona gũgetio maandamano ego niko no njũrio magĩrĩire kũrũgamĩrĩra. Nĩ tũnogete nĩ mathiko ũhoro wa mathiko gũthikaga ciana ti wega reke tũjike marika makũrũ. Mwaka ũyũ ũrathirire nĩ tũronire ciana ũrĩa ciakuire na nĩ tũraigua ruo ta cia aciari. Koguo niĩ nĩ ngwenda kwarĩria ciana citũ cia anake cia airĩtu ambai mũikare thĩ mwĩcirie nĩ maandamano megũtũhe faida kana nĩ maandamano megũtũhe hathara. Koguo nĩ ngũria ciana citũ rora nĩ gĩthomo kĩrĩkũ thomete etha wĩra onokorwo nĩ wa kwĩrutĩra wĩrutĩre kwĩna thayũ. Ona kũhana oro ũguo nĩ mathiĩte na mbere kũria mũingĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩmbĩria thayũ na kũria atongoria metheme kũruta mĩario ĩrĩa yahota gũthũkia thayũ gũkũ bũrũri-inĩ. Tondũ ithuĩ andũ ikaria a gũkũ Uasin Gishu tũrenda thayũ na rĩngĩ tũrenda thayũ nĩgetha gĩthurano na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha gũtikagĩe na ũhoro ũcio wa mbara. Tondũ andũ arĩa momĩraga ti atongoria acio nĩ andũ aikaria ta ithuĩ twĩ gũkũ nĩ ithuĩ tũmĩraga na ithuĩ nĩ tũĩ mũndũ anarũmia nĩ nyoka ona akamũkwa akainaina na akamaka. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Tũingĩre Murang'a kũrĩa mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugoni ateteire mũrũgamo wake wa kwegemera mwaho wa thirikari akĩũria mũingĩ ũhe atongoria mweke wa kũmatungatĩra. Mugo oigĩte ateti a mũng'ethanĩro nĩ matete mwerekera nĩ ũndũ wa kwambĩka kambĩini cia tene oro rĩrĩ ithurano nene itigarĩtie mĩaka 2 na gĩcunjĩ. Victor Kĩnuthia nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Akenya hamwe na atongoria mũng'ethanĩro makoretwo magĩũkĩrĩra thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga kũhingia ciĩranĩro iria yamerĩire. No ateti arĩa mamenyitaga mbaru nĩ mamĩteteire na kuga no ĩrahingia ciĩranĩro ciayo. Wakati ya siasa ikifika tutafanya. For now let us work. You give me a job for 5 years, you give the president a job for 5 years, you give a senator a job for 5 years, you give a governor a job for 5 years. Let us work. When time comes, you are going to mark our exam. President mutamark. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo maugĩte rĩrĩ ti ihinda rĩa kũhũra ũteti na kũria andũ mareke President William Ruto amarutĩre wĩra. Nĩtũgũthiĩ na mbere kũruta wĩra piũ. Ta rĩu haha Kĩhuro very soon nĩ gũgwakwo Kenya Medical Training College. Kenya Medical Training College gũtirĩ mũndũ wa mĩaka 50 ũgathiĩ gũtũreini gũtuĩka nurse. It is for these young people. Ona gĩakwo hau na bado nĩ tũramakĩra kĩndũ gĩtagwo affordable hostels. Arĩtie thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Mathioya mwena wa Kamacharia hĩndĩ ya kũhingũra rũhonge rwerũ rwa mathomo ma gũthomithia ũtereba. Arutwo arĩa marutagwo mokaga attachment kũrĩa kĩrĩa-inĩ garage nĩ tũnyitanĩire nake tondũ ona andũ akwa arĩa tũrutaga nĩ maroka kwĩruta driving gũkũ. Ihinda-inĩ rĩu andũ ethĩ nĩ matarĩtwo bata wa kothi cia moko na kũrio maiyũkie mweke amu thirikari nĩ ĩgacĩrithĩtie thukuru ta ici nyingĩ matũũra-inĩ na kothi ici mũndũ no eyandĩke. Marĩhi maitũ makorwo me mabacĩrĩre nĩguo o mũndũ wothe wa Mathioya constituency na kũrĩa kũngĩ moke mathome gũkũ course ya driving. Nĩ gũkorwo kwĩna refresher courses, nĩ gũkorwo kwĩna endorsement, nĩ tũnyitanĩire na kĩrĩa na SACCOs cia matatũ matereba mau mothe nĩ tũkũmahe endorsement. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inooro Muciĩ wa Tũginotana
Tuingire kaunti-inĩ ya Nyeri kuria mbeũ njithi arĩa marutaga wĩra wa gwaka mĩrango ya cuma na mbaũ, matirisha na indo ingĩ cia mĩako kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ mathikatĩtwo mahoe wĩra tabarĩra-inĩ ya thirikari ya waki wa nyũmba cia ngarama ya thĩ. Mũmbunge wa Nyeri taũni Dan Kani Mathenge orĩtie mbeũ njithi acio meyũmbe ikundi iria cikũmahotithia kwamũkĩra ngombo cia waki wa indo icio. Mathenge oigĩte ica ikuhĩ President William Ruto nĩegũcera mwena ũcio gũthũrima waki wa nyũmba iria mwako wacio ũrathiĩ na mbere. Mwena ũcio nĩ mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo ũraithĩrania riboti ĩno. Waki wa nyũmba cia raithi mwena wa Bruvary na Rũrĩng'ũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyeri taũni ũrabatara makĩria ma mĩrango na ndirisha 10,000 kũrĩa wĩra ũyũ ũtigĩirwo mbeũ njithi arĩa marĩ na ũtaaramu wa gũcinĩrĩra ũndũ ũmwe na waki wa mbaũ. Makĩria thutha wa gũcemania na mũmbunge wa Nyeri taũni Dan Kani Mathenge ũndũ ũmwe na arũgamĩrĩri a wĩra ũyũ, mbeũ njithi aya mamũkĩrĩte ũhoro ũyũ makiuga marĩ na ũhoti wa gũkinyanĩria waki ũyũ, kuona maronaga mĩeke ĩno ta ĩkũnengerwo itanga iria itũrĩte thirikari-inĩ. Akoremwo tũtingĩremwo tondũ na ithuĩ tũkĩĩo nĩgetha tũgĩtũme kũringana na capability ĩrĩa twĩnayo thaa ici, na tondũ tũkĩ experience ĩrĩa twĩna kĩo kĩu gĩa kũruta wĩra ũcio nĩgetha at least tũgĩkona tukidevelop na ithuĩ kĩmũtũrĩre. Kwena itonga cokaga cikoya mawĩra ta maya, ithuĩ kũrĩa ground tũgatiga tũtarĩ kĩndũ tondũ ũhoti witũ no mwĩcima nĩ atu acio atĩrĩrĩ nĩ tũkũheo wĩra. Mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra ici cierĩ akiuga marabatara makĩria ma ndirisha na mĩrango 10,000 kuona Rũrĩng'ũ kũrĩ na nyũmba 468 kũrĩ na kũ Bruvary kũrĩ na nyũmba 381. Mũmbunge wa Nyeri taũni Dan Kani Mathenge akĩũria mbeũ njithi aya kwambĩrĩria wĩra na matarĩ na guoya kuona makũingĩra wabici ciothe cia thirikari gũkinyanĩria waki ũyũ. Kĩũria kĩngĩ maratũria nĩ mangĩheo wĩra na mage mbeca, twamera mambe mathiĩ macarie wĩra twarĩrĩrie ũhoro wa mbeca. Ndama promise atĩ arĩa makũheo wĩra nĩ ngũmanyita moko tũringaringe wabici cia kũrĩa kũrĩ mbeca. Thĩinĩ wa wabici ya gavana rĩ tũrĩ na Enterprise Development Fund, thĩinĩ wa National Government tũrĩ na Youth Fund, tũrĩ na Women Enterprise Fund, thĩinĩ wa mabengi na sacco iria irĩ Nyeri tũrĩ na kĩndũ metaga LPO financing. Hamwe na ũguo akiuga maratanya President nĩ agoka kũrora waki ũyũ harĩa ũkinyĩte hĩndĩ ya icera rĩake rĩa gĩtarũ kĩa Mount Kenya mweri-inĩ ũkĩte. Project Bruvary harĩa ikinyĩte kana President okĩte project iyo rita rĩmwe tu mũthenya ũrĩa twekire ground breaking ndarĩ acoka, na koguo kwĩna possibility atĩ no tũmũrehe project ya Bruvary. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, njĩta Theuri wa Mbogo. Riboti ĩyo nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho thaa 7 na njĩra ithĩranĩte. Nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. De mwanabiashara Murang'a no twende tuthere de mwanabiashara Murang'a town no twende tuthererie taũni gũtũhote kũhũra biashara tutarĩ na thĩna. Mũikari wa Murang'a woragia nĩrĩ Inooro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Murang'a edition. Maragi ũngĩingĩra njĩra ta kĩa Wambũri ũguo mĩkora ya thikũ ici ĩcokete kũiya na nduthi ĩthiaga kĩa Wambũri gacui kau gakoragwo gekũru mũno. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 25 mweri wa 7 mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven Mũkũyũ hakuhĩ na taũni ya Murang'a. Mũikari wa Murang'a wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũkinyanĩria wa thirikari cia matũũra nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, thomo gatagatĩ ka mangĩ. Ũhoro wa licensing ũkoretwo igũrũ mũno na no twende onaho tũgĩcekerwo nĩgetha tũkĩhote kũhũra biashara na tuonio kĩndũ. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Victor Kinuthia makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Ndĩ mwonjoria gũkũ taũni-inĩ ya Murang'a na nĩ tũkenete nĩ kũigua Inooro FM nĩ magoka gũkũ mũthenya wa Friday tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibuni sana tumuhe mathĩna maitũ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inooro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe.
nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ kũrikĩria kĩroho. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũciĩ wa Tuginotana Tuginotana tũgĩkũngũĩra mĩaka 22. Hewa togori irie Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Airĩtu ona atumia mwendio thakerirwo ndacayaga. Nĩ njũĩ sponge kana tũrĩa twĩtaga tu blender twaku nĩ tuohũthagĩra kwĩhaka makeup wega ona gũtigĩrĩra nĩ yakĩingĩrana na njĩra ĩrĩa ũrenda. No nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũtũroraga no ũgatũthambia amu tũngĩikara na gĩko tũcoke tũhũthĩrwo ũthiũ-inĩ wa mũndũ no tũtũme ona thundo nyingĩ itumũke kana ũgĩe na infection o yothe. Ũthiũ nĩ sensitive nĩ wendaga kĩndũ gĩtheru kĩgũre tũingĩ nĩgetha ũkagĩa na ihinda rĩa gũtũthambia. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Mĩaka 22 ti ihinda inini. Hauru nĩho tũrĩ ceceni ya Inoro FM tũrakũngũĩra mĩaka 22 y'ũmemerekia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkoretwo tũgĩkũnora. Angĩkorwo wekire degree ya commerce na ndĩrĩ yakũhe wĩra rĩ mboga ndĩregaga tondũ ũramĩkũria no ndwĩkĩte ya agriculture mboga no ekũraga tũgagũcanjamũra. Rugĩthũrũ nĩ kĩnene heria thũnũ haha nginya mbere wabanya gĩkora gĩthũnũ na tũgagũkinyĩria mohoro ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩa marahanĩka na tũgatigĩrĩra atĩ wĩna ũmenyo wa ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe. No nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega mũno. Oho nĩ tũgarũrĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ kũgerera kĩondo gitũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩaga kĩndũ ngĩoya na nĩkĩo ũtwĩtaga mũciĩ wa Tuginotana. Inoro rĩtũre Ngai amũrathime na arathime Inoro rĩtũre Ngai. Inoro rĩtũre biũ. Mũciĩ wa Tuginotana. Ngatho cia mwanya kũrĩ wĩ ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka 22 onawe ũraciarirwo twĩkuo na ũretĩkĩra gwĩtanio na ithuĩ tũroiga happy birthday Inoro FM X22. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ĩni na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra njĩtĩkĩria ngũnyiti ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ Mwathani arogocwo. Ũikaire atĩa ũtari atĩa na no tũrathiĩ na mbere gũkũngũĩra birthday ya mĩaka 22 ya Inoro FM na tũkagatha Ngai nĩ harĩa Ngai atũkinyĩtie na nĩ harĩa gũtũtwara na nĩ harĩa gũtũtongoria na nĩ harĩa gũtũtereba na maũndũ marĩa gũtwĩkĩra nacio ngumo na ũgoci icokerere Mwathani Ngai witũ ũrĩa ũtũraga muoyo na ũrĩa wĩkaga maũndũ maingĩ na manene na mamagegania na agatũtongoria na akarũa mbara citũ tũmwĩhoke na tũmwĩtĩkie na tũmweterere. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na nĩgetha tũigue ũrĩa igũrũ rĩroiga ona twĩhoke Mwathani mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na nĩ manatitherũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku.
na tugethi na mbere na kugwira birthday ya miaka 22 tugagucokeria ngatho ni kunyitanira ni kunyitanira na ithue ni gukorwo na ithue ni gutwarana na ithue ona to guo ningi we uciaritwo thutha uyu no gatuthikiriria we wari kuo we wi kuo tugagucokeria ngatho ona uria goka athi na mbere na gututhikiriria Ngai arogathwo na arathimwo muno makiria we wothe murata mwende wa Inoro FM na tukiri na mbia tukuguyagira birthday kuria kwa Rebesha *272*1# wahura *272*1# ukarumira makinya mario gutaririo ona toguo ningi ugakorwo na weriu hatiri ndungi ugeterera uhotani na ni ati ukirikane ciuthi no kwire mecirio thake na uigiririki na no aria makinyete me 14 na metikiritio na Rebesha ni hitukie nega telefoni BCLB license number 199. Karibu tutwarane ni thaa mugwanja ina ndagika 27 na nä ndathikĩrĩria mohoro ng'ang'a wa Njoroge agĩtũthomera no horo wa kumakania rugano rwa mbere atuthomera horo wa muthuri rwagire mwana wake wa thukuru aracoka areyuraga twaigua rugano rwa keri muiritu ure guthikagwo kuria Kirinyaga warathirwo hindi ya mirurungano ya Sabasaba twaigua rugano rwa gatatu rwa mutumia urathecanga mwana wake na kahiu kana karahonokio na maundu maingi tukoretwo tukimaigua ati andu ni makinyire handu makiaga magigi na kuruta ari angi muoyo kunge ari angi tamburi kunina ari angi na manatitherwo ona kuhukia ari angi na ni turabatana Ngai atuteithie muno na tuhoe muno makiria ni tondu ngoro ni nyinamu mecii ni kwina ikiriro kwina ruo na maithori ni tondu woria mundu ki wamuragira ki wamurutira muoyo ki wamunuhira ki wona tuikare thi unini uri ungi wo Ngai arotuteithia na arotuiguira tha na ikurikana rugano rwa Kaini na muru wa nyina Habili na ni ati ni ukuririkana magethi kuruta igongona na nginya Kaini akiuraga muru wa nyina Habili ugithoma kiambiriria 4:6 Jehova akiuria Kaini atiri warakara niki na ningi watuka githithi niki githi ungika wega ndungitikirwo onawe no ningi kungituika ati ndugwika wega ri wihia ugukuoherio muromo-ini andu mehia mao mamohagirio muromo-ini mehia mao matimumaga ikinya ati handu hau hangikwo kiundu handu hau hangioneka kiundu ng'ania ni ukoragwo ari mwikoiro wa mbere Kaini uguo niguerirwo na kuo kwiriria kwaguo ni gukurorete no riri we no nginya uhotage nake Kaini akira Habili muru wa nyina uhoro ucio na ni ati me mugunda Kaini agiukira muru wa nyina Habili akimuraga Ngai akiuria Kaini Habili eku Kaini agicokeria akiuga ni ndiui na akiuga we tiwe mumenyereri I'm not my brother's keeper na uhoro uyu ugicungiriria kirumi kiagwatire Kaini na kirwa turi oruraga githie nginya kuria bururi wa Nondu na iherithia riake riari inene muno makiria nginya Kaini we muhene agicaya ari na ari ithe witu muoyo ni wa bata muoyo ni kindu kiega muoyo ni wega kureka ari angi mature ni wega tuthaithe Ngai atuteithie na uhoro wa njuragano ikinya muthio na tuhohe muno tuthaithe Ngai na twire mwathani atuiguire tha na turirikane na to maundu macio mekuo tariu gwokire social media kwina maundu maingi marathie na mbere ndeto cia giconoko ati maundu maria magwikirwo thiri-ini riu marekirwo muingi-ini maundu maria ona andu matabati gukorwo makimenya na makimona riu ni maronwo ng'enda-ini ona maundu ma giconoko na maundu maruo bica cia urathoni na maundu mangi maraturendi gwecia riu maroiganga guturendi waganu niguo raturendi ati ndeka kaundu ona ndaruma na ndathi social media ndaikia ciugo njuru ona ndaruma mundu biu ona ndehumba nguo cia thoni njoke njoywo mbica ona ringi ndigukorwo na nguo gukorwo ndi njaga kana ndi ndithi ona giconoko kingi na nginya ngi ni akristiano mundu ni mukristiano mundu ni mukristiano ati na mana titherũ mundu ni eguthii ukehura mbica we kanyumba ga meciria kuria twiyahuragira ndugathiurukirio ni ciana ciaku ukoiga ati ciarira muno wona ati ndukiumiriria ndugacoka ukehura mbica we haria kanyumba ga kwahura ugacoka gatwike it's a shame ni giconoko rekei itukure rekei tutwike andu mekugimara rekei tutwike andu mekumenya irionete rekei tutwike andu akugarurira mitugo itu no ririkane nguririkanie we wothe wikaga uguo kana kuruma na social media kana kwandika maundu ma urathoni nigetha uturendi kana gwika maundu ma urathoni nigetha uturendi internet never forgets maundu maya magakinyira njiarwa cia njiarwa meragwo guka wanyu ahanago ona angi matikendaga gwitanio nawe cucu wanyu atario kana tata wanyu kana mama wanyu kana uri ungi ari na ari ithe witu
mucukani ni ohete kanya ona ka social media kwambararia maundu ma giconoko, kwambararia maundu ma urathoni, kwambararia maundu matari mega na me magigi, maundu moru, maundu ona me magigi makigwetwo na makionwo, maundu maruo ruingi muno, maundu oi mwathani ndutuiguire tha, mwathani ukana uteithia andu aku ni tondu na manatitherũ ngũkwĩra ni ukarĩra na ũndĩrie mwanake na ũndĩrie mũirĩtu ni ukarĩra ona gatagatĩ-inĩ rĩ nĩ gĩconoko, nĩ ndeto njũru, nĩ ndeto njũru ona maũndũ matangĩgweteka. Ta imagine mũciari waku akĩona maũndũ ta macio, kana mũndũ wanyu, kana ona mũhunjia wanyu, kana ona arĩa mũtũraga nao, kana arĩa ũrutagĩra wĩra ati ni likes uretha ati na guturendi we ciethe biũ no mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ũkaina akorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka ũi Ngai ndakwa andeithia niĩ ndĩmwĩhĩtũke nĩ tondũ wa maũndũ me magigi na marekwo. Ona he rũmbũrũ-inĩ two nĩ mũndũ gwĩtwo Peter Mũngai ati tareke ngumbũrĩre wara wa ngoma na mĩtego ĩrĩa yothe ategeire mũndũ ya kumuthondekera indo thaka nginya social media imugucĩrĩria araihĩrĩrie Ngai. Tareke tũine rwĩmbo rũu na twĩmenyerere na twĩkanyĩre mĩtugo na tũcunge mĩtugo itũ twĩmenyerere na mana ti therũ. Peter Mũngai. Say yeah.
Mwaganu uria wikwa no tawa Sodomu, atumia kuru maretho tu mwana, muthuri nake ndaraigua gunyerere, marina muiretu warika ria mware, tugikũrana mwanake na muiretu, utakimathie mbere umone wega, muiretu ena mũbuto nake mwanake, asinĩte njuĩrĩ na mindira matu, andũ moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo, njũkĩte nĩguo ngũhe ũhoro kiugũro, indo imwe cia iria wonaga thakathaka, nĩ mathaga ma ngoma ciuge mũno. nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Nĩnjiguaga kĩeha ngarigwo nĩ tha, ndona mũndũ wanja na minisikati, ehakĩte rangi mĩromo na ndwara, nake njambutu nĩguo thakathakare, wenda ũthaka wa mana wa gũtũra, tatuĩka mũthingu no tuĩke mũhoi, tondũ he njĩra ĩroneka ta ĩ njega, na ĩiyũire nduma na mũico no gĩkuũ, andũ moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo, njũkĩte nĩguo ngũhe ũhoro kiugũro, indo imwe cia iria wonaga thaka mũna, nĩ mathaga ma ngoma wĩhũge mũno, ĩ tondũ ndeto ĩyo nĩ ya gũcaĩrwo, na Mwathani arotũteithia nĩ tondũ nĩ kũritũ atĩ maũndũ marĩa me magigi marĩa matangĩkĩrwo maitho-inĩ rĩu marekĩrwo maitho-inĩ, makarekondwo, makahũrwo mbica, magaturendithio, makandĩkwo, magatũmwo, makonekaga, na nĩ maũndũ me magigi, na nĩ maũndũ me magigi, na nĩ magigi, nĩ magigi, nĩ magigi. Mwathani arotũiguĩra tha na arotũteithia maũndũ-inĩ marĩ mothe, na atuonekanĩre na tũrũmbũiye na twehererie, nĩ tondũ nĩ moru mũno makĩria, nĩ tondũ na mana ti itherũ kwĩ maũndũ mokaga nĩgetha matũme tũraihĩrĩrie Ngai. Nĩwaigua Kaini akĩrwo mehia make mamũikaraga o mũromo-inĩ, kũrĩ andũ mehia mao na mamathiaga mbere mamatongoragie. Mwathani arotũiguĩra tha. Hena rwĩmbo rwainĩtwo nĩ Pastor Paul Kuria matukũ ma tene mũno atĩ kũu rungu rwa iria ngoma ikarĩte arata kwĩna iganda cia gũthondeka maũndũ maingĩ moru ahĩtithia andũ arĩa nyinyi. Na nĩ ngũgwethera rwĩmbo rũu ngũhũrĩre tondũ wa rĩrĩ akĩrĩ guo ĩni maũndũ andũ nĩ mahĩngĩcirwo, andũ nĩ mahĩtĩirio, na ũririkane na mũthoni aigira riandĩkwaro harĩ butiki rĩtũraga ũguo, na Mwathani arotũiguĩra tha na arotũteithia matukũ maya tũrĩ tũgarũre na tũcenjie mwĩkĩre witũ wa maũndũ. Erũ yo Pastor Paul Kuria tiga ũigue ona kwenjwo njuĩrĩ ĩtarĩ mĩenjere ĩtarĩ yonwo na gũtũra mindira, tiga ũigue. Mwe wa ngoma rahonokire buyara ithurĩria maũndũ maingĩ marĩa ngoma rekara ta rungu rwa iria, rungu rwa iria ngoma ikarĩte arata kwĩna iganda cia gũthondeka maũndũ maingĩ merũ ahĩtithia andũ arĩa nyinyi. Nyingĩ ũmũthĩ andũ marekĩra ciĩna maũa maingĩ, na kũu thĩinĩ cikandĩkwo marĩtwa ingĩ igacorwo nyoka, na kiuma irĩtu marehaga njuĩrĩ na imone na makaĩ, imwe citirathondekerwo thinyumu nĩ rungu rwa iria, rungu rwa iria ngoma ikarĩte arata kwĩna iganda cia gũthondeka maũndũ maingĩ merũ ahĩtithia andũ arĩa nyinyi. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nyingĩ ithondeketwo nĩ ngoma igakunũrĩrwo nake, manungĩra mũndũ atangĩgeria ndarone mwanake, wenjwo njuĩrĩ mwe
ona gutura mindira marorei wone ona ondwara no marakarangi urungu iria ndo maikarite arata kwina iganda ya guthondeka maundu maingi meroreti andu aria nyinyi maikarite kuri televisioni na kurora ndwariothe ahonokia maitĩrĩrie ndaimono yoke kũrĩ arĩa ahonokia aratera mũnereria gwĩtukania na maũndũ mathiakaga gũkũringana kũrungũra iria ngwa maikarĩte arata kwĩna iganda ya gũthondeka maũndũ maingĩ merahĩtithia andũ arĩa nyinyi Shesheni yangu nawe Marĩtwa maingĩ kuma rungura iria ngomareheire andũ ethĩ na matiũyũ na marĩtwa maroigana kuma ũthiro ũguo rĩa mbere kũu na nĩndakũinamĩria ningĩ nĩkuona ngima na rĩngĩ cengea ũrĩa mũico Playboy we Urungura iria ngwa maikarĩte arata kwĩna iganda ya gũthondeka maũndũ maingĩ merahĩtithia andũ arĩa nyinyi Kitida rĩa gwĩtukanio na maũndũ marĩa muona tondũ mamwe nĩgo mothondekete na no mũrahũthĩra tũgambai mwĩhumbĩte ũthingu ũrĩa wa mwananie yaiyoge nĩguo mũkũrane wara wa ndaimono ũrũngũrũ iria ngwa maikarĩte arata kwĩna iganda ya gũthondeka maũndũ maingĩ merahĩtithia andũ arĩa nyinyi Ngomaga kundurira nake manukira mundu atangigeria ndarone mwanake wendwo njuĩrĩ mwenjere ũtarĩ wono na gũtura mindira maroreyo nao mwone ndwara no marakarangi ũrungũrũ iria ngwa maikarĩte arata kwĩna iganda cia gũthondeka maũndũ maingĩ merũ mahĩtithia andũ arĩa nyinyi atĩ nĩwaigua nginya ena marĩtwa meragwo atĩ nĩndakũinamĩria nĩ kĩara nĩ kidore atĩ ona nginya cenge yao ona mangĩ atĩ pure agĩpasa kuria thengio nĩ kũmera na kũmaririkania mwathani arotũteithia matukũ matũratũra kwĩna maũndũ maingĩ mũno na manatitherũ gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya tondũ matikahotwo mbara-inĩ nĩ metĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma ĩnamĩte egwe rĩothe ategeire mwathani arotũteithia mũno mũno makĩria ona ithuĩ marigiti Pastor George Gacanja Gathaiwe Jogoo Road ona Wandũra ona toguo ningĩ Panuel Wainaina wa Kĩrere Ngai arotũiguĩra tha Rija Ngari wa kũrĩa PCA kangĩmithengio mũno mwarimũ Jagon nĩndakuona na mwathani arotũteithia na arotũiguĩra tha na tũgarũrĩre kũgarũrĩra ona mwĩkĩre witũ wa maũndũ ndakuona ona Ndimiro Kĩng'oru wa Magumu na Dr. wa Kirijeri wa Pizza Ven Kamakis bypass na Mwangi wa Gas Top Rain Magumia na aruti wĩra othe acakenja kuma kwa haraka athengio mũno mũno makĩria Gacoĩ Ndonoki njĩra ithe wa Nyoka Vu aitirĩra rĩa Ũmbũico Mũpore nĩ gũtigwo nĩ mwanake wake Simon Maina Karũga akahurũkio mũthenya wa Friday pore sana ngona ithe wa Edi wa kũrĩa Ikino harĩa hakuhĩ mũtuya-inĩ kĩnjĩra ndũme pore kũrĩ family ya Joseph Kĩhĩko Karĩro nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mamu wao etagwo Mĩrĩ wa Njikũ Kĩhĩko kana Ngonyoro wa 600 arahurũkire thibitarĩ Ngai ahe thayũ ciana ciake na family oporeni sana na no tũrakĩhoera thayũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao mahinda maya maritũ makĩhana maithori
na kumahoera hinya wa Ngai. Ndagitari Kĩongi Mwaura nĩ matigĩtwo nĩ sister yake gwĩtwo Agnes Nduta Mwaura, kũrĩ ciana cia Agnes Nduta poreni sana arĩa macianirwo nake matongotio Dr. Kĩongi Mwaura, na nĩ kũragĩcamanio kũrĩa Gĩthũngũri rwa gwake mũciĩ, na Agnes Nduta wa Mwaura agathikwo mũthenya wa aramithi mweri 24 mũgũnda-inĩ wa family gĩathie korwa Eastern Bypass. Pore sana kũrĩ family yo mahinda maya maritũ makĩha ona maithori, Ngai amomĩrĩrie na maririkane. Ona pore kũrĩ family ya Jeff Harris Buthia Kariuki mũrutwo wa Den University Berlin Germany nĩ kuo arakuĩrĩire, kũrĩ aciari Jediel Kariuki na Jane Giria, ona sister yake Christine Kariuki na nephew na cousins, ona wa mũrĩmi poreni sana, na nĩ kũragĩcamanio kũrĩa Rũirũ Wataaramu ũkĩbanga ũrĩa mwĩrĩ gũkĩreho gũkũ bũrũri-inĩ na mathiko. Jeff Harris Buthia Kariuki arohurũka ũhoro, na arĩa angĩ othe mũtigĩtwo nĩ andũ anyu, Ngai aromũmĩrĩria na aromũteithia na aromũiguĩra tha. Cũcũ wa Rũhiũ thengio, aremigu ai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ngũmwĩra tigo ũrĩa werirwo tene. Na tondũ nĩ ndakwĩra wĩmenyere na ndaigua ndakwĩra nyĩmbo na ndakũririkania, nguga na mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete no tũrĩka. Mwathani arotũteithia mũno, reke twĩte Mwathani nĩ tondũ wa maũndũ macio mekuo nginya ng'enda-inĩ na njũragano na maũndũ marĩa mangĩ. Twĩre Mwathani mwai wa gĩthima gĩũke tondũ wĩra ũyũ nĩ waku, ndũiguaga thithi ũgĩkĩharũka, kana tiguo mangĩrĩti Maina. Ndio sio ndewe wathengirie
cia mũrũguo githĩtongĩreirwo na titherũ mbara nĩ nyũmĩire okena ndaririkana mũgambo ũrĩa wanjarĩire atĩ ndĩ hamwe nawe ngĩhotana nyumĩrĩirwo nĩ thũ ici ciothe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku magĩtwa maya mothe nĩ ũramona ũindũĩrĩra Ngai wakwa ndĩ mũgandu njara cierĩ akuthũkĩri matirĩ na tũtha itheca rĩa mwana waku nĩyo imire gũthambia thakame na maĩ ikuĩte muoyo iĩkumutha tũmũndũ nĩguo tũgatura muoyo ũrĩa we Ngai ũtũraga muoyo. Mwei wa gĩthimoka mwathani maũndũ nĩ maingĩ mekuo tũiguĩte tũkona magatũraga ngoro magatũma tũrwo nĩ hinya magatũrĩria na magatũma mwathani tũrigwo nĩ atĩa tũkwenda gũgwĩta ona mahinda maya nĩ moritũ marĩa maragerwo nĩ andũ aku na maũndũ marĩa tũraigua ma kũmakania ũkareu mwathani na nĩgetha wĩonanie ũkareu na nĩgetha ũcenjie andũ aku ũkamwathani ũtũririkanie mũtũrĩre-inĩ ũtũikare na twĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire na mũno makĩria mwathani Ngai nĩ tũkwenda na tũmbũre mehia na mahĩtia maitũ tũgũthaithio tũrekere na wĩtĩkĩre mwathani gũtũrũmbũiya na wĩtĩkĩre kuumana na mabataro maitũ gũtwana na ithuĩ gũikarania na ithuĩ gũthihania na ithuĩ wĩtĩkĩre mwathani Ngai gũtuonekanĩra wĩtĩkĩre kuumana na maũndũ maitũ na mabataro maitũ mwathani mũigua na mũtugĩtĩkĩra gũthaithĩka thengio nĩ marĩa ũtwĩkĩire thengio nĩ marĩa ũgũtwĩkĩra na ũgatwĩkĩra honia arĩa arwaru ũmĩrĩria arĩa mena kĩana maithori mwathani gomana na mabataro ma andũ aku Ngai twĩkario magaĩrwo na ihũndũkĩro ritũ ririkana bũrũri na ũtongoria na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere mwathani ona arĩa menja wa bũrũri maririkane honokia arĩa matahonokete na mahonokete matũrie kĩono kanitha waku ũririkane no ũrũgamie wega no ũhande wega mwathani tũiguĩre tha mwathani ona ndungata ciaku iririkane niwe mwathani tũreta mahinda maya mwathani tondũ nĩ tũgũbataire ũkareu ũtũteithie mwathani Ngai ũkareu na nĩgetha mwathani Ngai ũtũhotithie ũkareu na nĩgetha mwathani Ngai ũtũrũmbũiye na ũtũnyamarũre ũkamwathani wonekane mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ tondũ nĩ tũgweteire na tũgakwĩrĩgĩrĩra nĩ ũtwĩkĩire maingĩ na manene thengio mwathani Ngai na nĩ harĩa tũkinyĩte inoro mĩaka 22 na ĩngĩ mĩingĩ gũka mwathani tũnyite na guoko gwaku kwĩ hinya mwathani tũikarage nawe mwathani kwĩna angĩ mena mabataro mahitharu matangĩgweteka marũmbũiye ona arĩa mwathani silent listeners marũmbũiye mwathani Ngai ũkareu mwathani ũtuonekane ũkareu na nĩgetha ũtũtongorie no tũmenyagĩrĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe ihoya rĩa wĩtĩkio tũkĩhana maciama mangĩ mothe twanahoya nĩ tũĩ nĩ ũmoĩ na nĩ ũgũtũigua ona ũkĩrathima andũ aku na nĩ ũndathime ndungata yaku na nyũmba yaku na tũgũbataire ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho amen amen na amen maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe Ngai arogathwo na arogwĩka maũndũ mega harĩa hothe uma na twĩmenyere na twĩcokere njũgũna ruthuri nĩ ndakuona thengio mũno makĩria na kũrĩa kwa wingũ hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ tondũ nĩ gũkuona njĩra ĩgweta na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ũbacĩrĩri mũnene mũno makĩria na ũririkane atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe customer mahũthĩra thabarĩ cia wingũ nĩ maracokerio cashback download wingũ kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa wingũ kũrĩ 20425 onawe ũkuona ũcamba wingũ let's go oh yes ũreke ngũhe kĩrathimo na rĩu arĩ na ithe witũ ngwenda kũmũtiga moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha amũririkane amuonekanĩre amũhotanĩre amũnyamarũre amuohere mehia manyu na atwaranage hamwe na inyuĩ amũrũmbũiye na amũhatũrage na toguo ningĩ Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha arokorwo hamwe na inyuĩ na maũndũ-inĩ manyu mothe na mabataro manyu agomanage namo na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ gĩtwarane na inyuĩ gĩthiage na inyuĩ gĩtũranagie na inyuĩ kũrĩ ũtukũ na kũrĩ mũthenya na mũtũrĩre-inĩ wanyu wothe rĩu na hingo ciothe tene ona tene amen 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 na njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 ũrathimwo nĩ mwathani na Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka ikĩhanda thaa 8 na nĩgetha akorwo agĩtũthomera mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na nĩgetha arĩkania namo ribari mwenyewe nĩ egũka na nĩgetha tũkorwo tũkĩihũria na nĩ egũgĩcoka ikĩhanda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ mũtaratara-inĩ wa nĩ mũkũmenyithio na ũgĩtinde wega na ũrathimwo nĩ mwathani ribari nĩoka
Karibu sana. Yes muturi. Oh yes. Thank you. Yeni. Ni ndakinya. Niguo. Nigetha ngitwarithia u hangi. Karibu. Na yo githio rigetha ukiharirie ni undu ane mukumenyithio. Niguo. Uno we guku. Andu me haha. Riu mahe horo. Maruga atia? Maruga atia cio me hau. Marega mari inoro-ini. Na ni makeneta inoro miaka 22. Riu nawe ukikimatwarithie wega. Good. Eni. Ni matigo matugura keki. Andu ari kuri. Acio. Ni wamfati kumagurira kane mafati kumagurira. Iyo no magiro gucokia guoko. Ndore wacenjia ribari hingo ciothe wendaga tu kuheo hingo ciothe no ndi ndaigua handu iwe uheanite we no kuheo muthuri no hichina hii kema tuheo na uri mundu getiriri ona yuikiga ndakuhe kanya heana namba yaku ya thimu uheo. I'm giving you that chance. Yes tap guys, tap ishidwe Nimere tap kana tu yana nganga wajiroge tap kana yajiro wagoco ajiro wagoco na ngegwa ari ithe witu matekwaria horo wa keki ri uigwe mundu rumia araria horo wa keki ri then something somewhere is not adding up. No you have to add sugar no gye tuikara mbere itu tukiongerera sukari ndogyoka guo cone. Karibu sana. Thank you. Ugiaterera keki yo kanisa yaga ukari. You do what you do best. No I did adegi aguka. We iria digenda menya ni uguo. Aya. Inawe. Aigera ginya waigera muhuko wakwa. Inawe. You are forcing issues. Yeah. Yes. So thank you so much. Karibu sana ndakira ndigukuona. Riu weri. Nira kaire igera juga Jesu mutharabu wakwa riu ninde igirira. Okay. Ona ria ange mamutigana mamumena. Na rivaria ndakeki. Niye kava Jesu, kava kwa Jesu, ndena Jesu ndi sawa. Yesu niwe keki iria isama. Ni.